Kĩgomano-inĩ kĩa honge itiganĩte iria irĩ na itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka ũkĩte, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Honge augĩte kũrĩ na dalili cia bũrũri gũgekora ngũrũtano-inĩ ta iria cia ugũmĩire mwaka-inĩ wa 2007. Because of that, there is a likelihood that we might see another 2007 because as investigators and as prosecutors, there is very little that we can do under the Election Offences Act. Na gĩtũmi kĩnene kĩa honge ici kuonania bendera ndune irauga nĩ ũregeru wa mawatho ma kũramata ithurano bũrũri-inĩ, mawatho marĩa irauga mamũrĩkaga ngũrũtano cia mũthenya tu wa gĩthurano na cia thutha ũcio, no mawatho macio matimũrĩkaga mĩbango ya ngũrũtano cia gĩthurano, ngũrũtano iria ikoragwo ibangĩtwo mbere ya gĩthurano. Because a lot of what transpires, and if you look at the 2007 election, you will see that there was a lot that transpired prior. We still have that problem. We don't have sufficient legislation, and therefore, even when we want to take action, and when you look at the evidence that is presented, it might not reach the threshold that is required. Honge icio ho nĩciũrĩtie magoti makahanyũkia gũthikĩrĩria macira marĩa maronania ahũranĩri amwe a iturwa marĩ na maroro, ikiuga kwĩgucia kwa magoti nĩguo ũndũ ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ ateti magatũũra wabici kana ona magathurwo ona matakinyanĩirie ikĩro. Honge ici ikiuga kũrĩ na atongoria 106 matabatie gũkorwo marĩ wabici ũmũthĩ, no marĩ wabici makĩhũthĩra mĩanya ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ mawatho ma gĩthurano. Sasa kama ni mtu umemshtaki, ndio unaona hapo ndio kunakuwa na shida. Hata kuna magovernors ambao bado wako kwenye maofisi na wameshtakiwa, nasemekana mpaka koti ya kawaida, koti ile ya Court of Appeal, mpaka iende mpaka Supreme Court. Sasa akiwa amemaliza yote hiyo, ndio pale unaweza mzuia mtu. Na utaona kuna wajumbe ambao sasa hivi wako kwenye bunge na walishtakiwa lakini wakaenda kotini, koti ya rufaa, na bado ni wabunge. Sasa zile sheria mpaka zirekebishwe ama zifanywe urekebisho, kwa sasa EACC itakuwa inaonyesha ile kwa kizungu inaonyesha red flag kwa huyu mtu kuna kasoro fulani hapa kuhusu maadili. Commission ya IEBC yugĩte nĩ ĩratanya kwandĩkithia aikia erũ a kura milioni 4 mbere ya gĩthurano kĩnene. Rĩrĩ kanjũ ya andĩki a mohoro yugĩte ona rũhonge rũu no nginya rũigĩrĩrĩke mwerekera-inĩ hĩndĩ na thutha wa ithurano. Sasa tutafanya ile tunaita mass voter registration, na hiyo inamaanisha kuwa tunaenda kwa kila ward, kila soko, ili kuambia Wakenya wakuje wajiandikishe. Wakati kampeni zinapoendelea, kuna vituo kadhaa vya redio vya Nairobi na vingine vile mashinani vya lugha tofauti tofauti, ili waweze kufuata maadili, ili jinsi ya kuripoti, na kisha wanasiasa fulani wasije wakatumia pesa zao tu kuweka habari ambazo ni habari gushi ama za uongo katika vyombo vya habari. Kwa hivyo tumeamua kwamba tunatengeneza hiyo code of ethics kurenew ambayo ilikuwa kwa tayari for election reporting. Gĩthurano kĩnene kĩbangĩirwo tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.